Ndacokereria rĩngĩ mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩngwenda wamũkĩre ngeithi ciakwa o harĩa hothe ũrĩ, na tũtanambĩrĩria topic ya ũmũthĩ rĩ, no nyende ũ like, ũ share na ũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Na ngenda gũcokeria ngatho arĩa othe mara share, maka like na maga subscribe. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa andũ arĩa marahũrĩra thimũ, arĩa maranyandĩkĩra message, arĩa maranjũria tata wa Ngogoyo ta tũcokerie kĩũria gĩkĩ, arĩa marahũrĩra marĩ US, UK, andũ othe kũndũ guothe mwarũma nginya Kenya guothe, Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ mũraruta wĩra mwega. Na rĩu rĩ, ũmũthĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ningĩ nĩ ndacokereria haha, na gĩtũmi kĩa njokererie haha rĩ, nĩ harĩ mũthuri ningĩ ũndũmĩte kĩama, athuri nĩ marandũma kĩama mũno. Ũyũ nake anjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũndũmĩte kĩama aranjĩra atĩrĩrĩ, tata wa Ngogoyo ĩtĩkĩra kwarĩria atumia. Atumia ĩtĩkĩra kũmarĩria nĩ tondũ wa mĩcene ya gũthiaga kwanĩka athuri ao na nja. Atumia nĩ tũĩkaine na mĩcene, hau ti ũhoro wa maheni, nĩ tũĩkaine na mĩcene na njĩra ya mũtumia kwĩitũrũra rĩ, athiaga mũcene na gũkũ nja nĩgetha ngoro yake ĩgeka atĩ, ĩgathera na akeitũrũra. No rĩu rĩ, nĩ harĩ mĩcene ĩmwe tũthiaga kwaria ĩtakaga mĩciĩ ya kũmomora mĩciĩ itũ. Mũthuri ũyũ aranyandĩkĩire message aranjĩra atĩrĩrĩ, tata wa Ngogoyo niĩ tarĩria atumia tondũ niĩ ndĩna mũtumia, na mũtumia wakwa rĩ, nĩ ndĩmwendete, no rĩu rĩ, nĩ anyanĩkĩte mũno na njĩra nĩ anjambĩtie mũno na nja, nginya ũrĩa athiaga kwĩra atumia wenzake atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ kanyamũ kanini, atĩ ndimũkinyagia kũrĩa arenda. Woi mũtumia, wathiĩ kwanĩka mũthuri waku nja atĩ arĩ kanyamũ kanini, mbere ya atumia arĩa angĩ, ũgathiĩ kwĩra atumia arĩa angĩ atĩ mũthuri waku kanyamũ gake nĩ kanini, atĩ na gatikũiganagia. Ta reke ngũrie atĩrĩ mũtumia ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa wokire kũingĩra mũthuri ũyũ rĩ, na githĩ ndwatuire, nĩ matua watuire ũkiuga ũyũ nĩwe ndĩrenda na ũyũ nĩwe ngũhikĩra. Koguo ona ũrĩa wamũkorire ahana rĩ, we nĩ watuire matua, tondũ korwo ndwatuĩte matua rĩ, ũngĩorire na mũthenya wa mbere wona ũrĩa ahana. No nĩ wamwĩtĩkĩrire, wetĩkĩra nginya waciara ciana nginya ithano nake, na ũrĩ o hau ũguo na ũkomĩrĩria gũthiĩ gũcambia mũthuri waku na nja ũgathiĩ kuga atĩ e kanyamũ kanini ndahotaga gũkũiganĩria sex, na mũthuri ũcio ũrathiĩ gũcambia na nja rĩ, nĩ agũciarithĩtie. Kwĩ hĩndĩ agĩgũciarithia ũkoragwo ũkĩrĩa, na githĩ ndũkoragwo ũkĩrĩa ũkĩigua wega. Korwo ndakũiguithagia wega rĩ, korwo kanyamũ kau kanini gatikũiguithagia wega rĩ, ndigwĩciria no ũmũciarire ciana icio ciothe ũmũciarĩire. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ gũcambia mũthuri waku na kũu kũrĩ atumia arĩa angĩ? Atĩ ona mũthuri ndangĩona handũ ha kũgera. Either wahingĩrwo nĩ mũthuri ũkuĩte Dickson mũnene, kana ũkuĩte kanini kega, kau kega ũngĩkorwo gaku nĩ kega, ĩtĩkĩra, ruta meciria maku kũiganĩra, iganĩra tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na ũtue itua rĩa gũikara na mũthuri ũcio kana ena kĩnene kana ena kĩnini, tua itua rĩa gũikara nake tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Wamwendirie ahana oro ũguo na wonje wake, nawe ũrĩ na wonje waku, koguo mũkaga mwacemania o mũndũ na wonje wake mũkaũnyitithania mũkahota gũikarania. Na mũndũ ũcio ũrĩ ona kĩga kĩu kĩnini rĩ, nĩ njũĩ no agũkenie, nĩ kũrĩ athuri marĩ ciĩga nini no nĩ mahotaga gũkenia atumia ao. Na topic ĩyo nĩ ngũmĩrehe, the next topic ngũrehe nĩyo, atĩ andũ arĩa me kĩga kanini no mahote gũkenia, nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno mangĩhota kũhũthĩra nĩgetha makenie atumia ao. Mũthuri ũyũ nĩ araria ena ruo rũingĩ mũno, akiuga njarĩrie atumia, matige gũcoka gũthiĩ kwanĩka athuri ao na gũkũ nja. Atumia, reke tũtige mĩtugo ya gũthiĩ kwanĩka athuri aitũ na nja. Hĩndĩ ĩrĩa mwahikire mũthuri ũyũ rĩ, mwatuĩkire kĩndũ kĩmwe, tondũ kĩrĩkanĩro kĩugaga atĩrĩrĩ, nĩ mwatiga gũtuĩka mĩĩrĩ ĩrĩ, no rĩu mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũrĩ mwĩrĩ ũmwe. Koguo niĩ na mũthuri wakwa rĩ, tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, we are one, tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ gũcambia mũthuri wakwa na gũkũ nja rĩ, ona niĩ no ndĩrecambithia. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũcambia, hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ gũcambia mũthuri wakwa na gũkũ nja rĩ, ona niĩ no ndĩrecambithia. Mũtumia hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũcambia mũthuri waku na gũkũ nja rĩ, ũmenye onawe no ũracambĩra ho tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe. Ningĩ ta reke ngũrie atĩrĩ mũtumia ũyũ, atĩ ũthiaga gũtwarĩra ndeto cia mũthuri waku rĩ, wĩciragia magũkuaga na njĩra ĩrĩkũ? Magũkuaga atĩa? Magũkuaga na njĩra njũru biũ. Matingĩkũiyũkia magũkuaga na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini, njĩra njũru biũ. Makuonaga wĩ mũndũ ũmwe mũkĩgu mũno. Ũgathiĩ ũkeitũrũra ũmaikarĩtie thĩ, ũkĩmahe ndeto cia mũthuri waku, ĩ mũthuri wakwa, e kanyamũ kaigana wang'ae, wang'ae nĩ karigũ kangĩ keho karigũ getagwo cukari ga sweet banana, ĩ kanyamũ kaigana wang'ae, niĩ ona ndanginyagia harĩa nyendaga gũkinyio, kaĩ wendaga gũkinyio kũ? Wendaga mũthuri waku agũkinyie kũ? Na ũngĩkorwo nĩ mũgĩte ciana nake, koguo nĩ kuonania harĩ o harĩa agũkinyagia nĩgetha ũkagĩe ciana, tondũ ndũngĩgĩtĩkĩra nginya gũgĩciara nake. Koguo no gũcambie tondũ atumia nĩ twendete gĩcambio mũno, ndĩrĩ ũmwe nĩ twendete mĩcene mũno, na ndigwĩciria ona niĩ harĩ mũthenya rĩngĩ ũthiraga itarĩ ndĩrarĩa mũcene. Nĩ twendete mĩcene mũno, no no njĩra ĩmwe ya gũthiĩ kwĩitũrũra. No rĩu rĩ, ndikuona arĩ wega ũthiĩ ũgacambie mũthuri waku nja, atĩ mũthuri waku ndagũkenagia, mũthuri waku ndagwĩkaga wega. Rĩu nginya na mũthuri ũcio nĩ arigagwo ekũgera kũ. Ma agera mbere ya atumia acio atĩ makeng'aũrĩra na mĩtheko. Mũthuri agerage mbere ya atumia akarigagwo nĩkĩ andũ aya mathekire ũguo, ĩ nĩ kũnyona manyona makena kana nĩkĩ kĩamakenia ũguo. Kumbe mũthuri we nĩwe ũrathekererwo tondũ wacambirio nĩ mũtumia warutirwo nguo ciothe. Rĩu atumia arĩa angĩ makuona rĩ, na ũngĩmuona akĩhĩtũkithia haha na gũtirĩ kĩndũ akoragwo akuĩte. Yani ũgacambia mũthuri waku mabiũ nginya akĩhĩtũkĩra barabara nginya hakuhĩ ihĩĩ, ihĩĩ cimũthekerere akĩhĩtũka nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũcambirie. Atumia reke tũtige gũcambia athuri aitũ, reke twende atumia athuri aitũ. Mwĩrĩ wa mũthuri waku nĩ ta mwĩrĩ waku na mwĩrĩ waku nĩ ta mwĩrĩ wa mũthuri, yani mwĩ kĩndũ kĩmwe. Rekei twendane, etha mũtumia waku nawe mũthuri enda mũtumia waku nawe mũtumia enda mũthuri waku. Tiga gũthiĩ kũmwaũra nguo na kũu nja. In fact nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhithĩrĩra. We nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhithĩrĩra wonje wa mũthuri waku, no ti wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmwaũra mbere ya andũ na kũmũruta nguo mbere ya andũ na kũu atĩ harĩa hothe ahĩtũkĩra nginya ona andũ mamuonaga makamũtua mĩnyĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa wamũcambirie, ndarĩ kũndũ angĩgera. Wamũcambirie ũkĩmũcambia itũũra igima handũ hothe ahĩtũka athiaga akĩonanagĩrĩria ũguo na mũngĩmuona ona mũngĩmuona. Nĩ reke tũtige gũcambia athuri aitũ, reke tũmende ũrĩa mahana. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness yake. Na ona mũthuri ũcio waku ũracambia, korwo no wĩtĩkĩre kũruta weakness yaku wĩ mũtumia, weakness iria ũkoragwo nacio ta makona ndũngĩrũgamĩrĩra nĩ kũra ũngĩũra, ũngĩũra na magũrũ me ũthiĩ. No tondũ nĩ akwendete rĩ, na wĩ kĩga gĩake rĩ, nĩ akũhithagĩrĩra atĩ ndangĩthira gũkũ nja agĩtangathaga wonje waku, nĩ ageragia gũkũhithĩrĩra. O ũrĩa mũthuri waku akũhithagĩrĩra rĩ, onawe tuĩka wa kũmũhithĩrĩra. Tiga gũthiĩ kũmwaũra nguo mbere ya andũ arĩa angĩ. Tiga gũthiĩ kũmwaũra nguo mbere ya atumia arĩa angĩ, atũre onanagĩrio mburoti ng'ima nĩ ũrĩa akĩrĩ kanyamũ kanini, nĩ ũrĩa akĩrĩ mũtĩ mũnene, atũre onanagĩrĩrio. Ũyũ nĩwe mũthuri wa ng'ania, ũyũ nĩwe mũthuri wa ng'ania. Reke atumia twĩrute, onokorwo nĩ tũrathiĩ kwĩitũra kana nĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa mĩcene, reke tũtige gũthiĩ kũrĩa mĩcene na ndeto cia athuri aitũ. Reke tũtuĩke atumia ogĩ a kũhithĩrĩra athuri aitũ. Reke tũtuĩke atumia ogĩ, reke tũtuĩke Abigail. Nĩ tũmahithĩrĩre, nĩ tũhithĩrĩre andũ aya, nĩ tũmahithĩrĩre tondũ nĩ aitũ. Mũthuri ũcio nĩ waku ona weka atĩa, kana ena kĩnene kana ena kanini, ona weka atĩa ũcio nĩwe mũthuri waku. Na ndũkona ũngĩ, ũcio nĩwe waku na nĩ watuire itua wĩikare kũu. Koguo ũguo watuire itua gũikara kũu rĩ, menyera tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩhota kũndũ kũngĩ ũngĩhota gũthiĩ. Menyeria meciria maku kũmwenda, menyeria meciria maku gũikara ũguo, menyeria meciria maku kũhithĩrĩra mũthuri waku. Reke andũ mamuona makonaga ũrĩa mwendanĩte, mamũcukage marĩage njukũ, maragie njukũ cianyu nĩ tondũ wa ũrĩa mwendanĩte, no ti tondũ wa ũrĩa kwĩna rũmena thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Reke macukanage makiugaga ũrĩa mũrũmanagĩrĩra ũrĩa akwendete, no ti gũtinda makĩaria ndeto citagĩrĩire na kũu ũguo nja, atĩ mona mũthuri waku no gũtinda nĩ njukũ makĩmuonanagĩria magĩtanaga, na nĩguo atumia kwanza twĩ njukũ, ũka ũka wone nĩguo twĩ njukũ nyingĩ. Reke twĩtĩkĩre gũtĩithia athuri aitũ nginya na kũu ũguo nja, matĩithie mũthuri waku ona ũngĩkorwo ahana atĩa, ona ũngĩkorwo kanyamũ gake kahana atĩa, ona ũngĩkorwo kaigana atĩa, ona ũngĩkorwo mũtĩ wake ũkoragwo ũrĩ mũraihu ũgathioro maita ta matano ũguo, mũmĩrĩrie ũguo ahana na ndũgathiĩ kũmũruta nguo na nja. Iganĩra nake, menya wonje wake na ũmũhithĩrĩre na ũmwende o ũrĩa ahana. Koguo atumia ngwenda kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ kwaria ndeto cia athuri anyu na gũkũ nja rĩ, matikenaga nĩ maiguaga ngoro ciao cihinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ maiguaga ngoro ciao cihinyĩrĩrĩkĩire, na ona atumia amwe arĩa mũthiaga kwaria ndeto cia athuri anyu nao na gũkũ nja rĩ, nĩo mamũcokaga na thutha mũtekũmenya. Na githĩ ndwagĩũka gũcambia mũthuri waku kanyamũ kanini gatikũiganagia. Koguo ũcio wathiĩ kwĩra rĩ, nĩ ekwenda gwĩka experiment amenye kanyamũ kau kana nĩ kanini, amenye kana nĩ kĩnene kana nĩ kanini. Koguo o acio ũratwarĩra njukũ ciaku na kũu nja rĩ, no magũcokaga na thutha. Nawe wambĩrĩria wamenya rĩ, ũkambĩrĩria kũrĩra maithori ũkĩrumanaga, na we nĩwe cause, you are the cause root ya mathĩna ma mũtumia ũyũ. Reke tũrute kwaga kwaũra athuri aitũ nguo, reke tũmahithĩrĩre, reke tũmahithĩrĩre nĩguo mena nĩ marĩ mawonje maingĩ, athuri nĩ marĩ weaknesses nyingĩ, no reke tũgerie kũmeka atĩ, reke tũgerie kũmahithĩrĩra, reke tũgerie kũmahumba nguo. Nĩ tũtige gũthiĩ washing our dirty linens in public, nĩ tũtige, reke tũmahumbe nguo, wona e njega rĩ, mwĩkĩre nguo mũhithĩrĩre tondũ nĩ kĩĩga gĩaku. Ngwĩciria atumia nĩ mwaigua, reke twĩtĩkĩre kũmenyerera mĩciĩ itũ, nĩ tũtige kũruta ndeto citũ na nja, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩhote kũrũgama. Ndũkende andũ makũmenye mũno, hithĩrĩra onokorwo kwĩna mawonje, ndũkende andũ makũmenye, hau hanini makũĩ reke maikare makũĩ ũguo, na kũrĩa matakũĩ ndũkende makũmenye makĩria. Nĩ tũkonana haha mũthenya wa rũciũ, ndũkariganĩrwo gũ share, gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura and kana Tata wa Ngogoyo. Atumia ĩtĩkĩrai kwenda athuri anyu na ma weakness mao, ĩtĩkĩrai tu kũmenda, ĩtĩkĩrai kũmahiũkia, ĩtĩkĩrai tu kũmenda, nĩ tondũ ũcio nĩwe wathurire gatagatĩ ka andũ aingĩ, na ũgĩtua itua na ũkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ngwenda gũikara nake. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, reke tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ, same time same hour, na ndũkariganĩrwo nĩ kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũkwenda kũnjũria rĩ, you are free to call me, you are free to WhatsApp me, you are free to SMS me. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie, you are free to text, call or WhatsApp me. Reke tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai amwende.